Faruthi TV, wega umagana mushie. Koguo hindi iyo twanjia kunyua dawa you'll be on medication for the rest of your life. Na medicines ino tulithia tukone no ndira work, we give you a more expensive one. Koguo ambiririo na dawa cia 78 21 days. Ru no na within that period my sister ni ahuthirite bia ciake ciothe. Ni hindi iyo ni ndari na a side business ni ndekaga Airbnb. Koguo ngedia my first Airbnb to nona akirio na rent arariha ena ki niguo tuteithanie nake. Ungikorwo wina mundu wendete fio ndungienda thii through, it's too hard, and it was too hard for my sister. Koguo ni ndamutwaraga thibitari, nditwathia thibitari tugaikara nake. Then every clinic nioragia oncologist akamuria, will I survive to see my son graduate? Do son yake alikagia campus last year. De mushie ngithie gwithamba ngigwa muruki utari mwega, muruki wa kirondo utari mwega. Koguo ngihurira ndagitari, no ndagitari ari booked muno, no akinjira uka clinic ri nurse ni akarora niki ndathie clinic wakorirwo kironda giakwa ni kihinguku, it's open. Na nurse akirwo a clean ohewe a bandage wega, ngacoka the other day njuke thie theater. Gutiri no ni ndaiguaga loneliness yo yati no wende mundu ni wenda kuma theater ukore mundu agwetereire on the other side, no ndiakire. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Faruthi wa Thayo TV, ngenda kugeithia muno haria hothe ungikorwo uranyamukira uri. Ngatho nyingi muno ni undu wa gucagura Faruthi wa Thayo TV wi Kenya na diaspora kana handu hothe thiino ya Roma. Na muthenya wa umuthi, maybe before na gutariria maundu maingi abo confirm kana you subscribe it, make sure no wa subscribe, no wa like, na nigetha ukorwo ri part and parcel ya gikundi kinene muno kiria kirumagirira Faruthi wa Thayo TV. Na ona no wega ku join utuike mu member, na nigetha ndukahetukagwo ne maundu maria maratukinyira at any given point. Guku tumurikaga maundu mothe, mamwe mamwari maundu megie health kana maundu makonainie na ugima mwega wa mwiri. Na nokio muthenya wa umuthi ndikanawirega kuona ndina case ya mutumia ora battle breast cancer, na actually igithie na kirengwo, and she's actually doing well. In fact ni joy producer ni gukirira bisha later on together wone tugithie uria hanaga na thaici uria hana ni arikirio kemo na radiology na icio ciothe ndeci kemo ndarikitie radiology ni arikitie. So kirengo tuma nyende producer kune ni tondu case ire ndirarehe haha ni case ihutanitie na ugima mwega wa mwiri, and of course ndo kuigwa case ta icio na ndikire gitumite case icio. In fact na he mundu ngira horire kuma gicagio gia gwitu uragerera the same ndikuria cancer no ya nyondo yumite, but Ngai ni agututeithira na ijuni aguthie na mbere ahonetie andu wake. Na no wega hihi wakamwire ngikukaribisha mugeni wakwa, nyambe nguririkanie we urenda safe ya kuiga document ciaku. Nijue kwa ihinda iraya muno wanate title deeds, wanate logbooks, wanate birth certificates, wanate document ciaku cia cukuru na indo ingi cia bata muno. Hihi tokorwo ndui he handu ngiciga na ikorwo cie save na gutiri mundu ka interfere nacio, itikario ni bea, itikaurirwo, itikahia na gutiri kindu kingicikora. Rukire gwika ukwaria na ithutu kwena safe box cia muigana wa 60 kgs, 50 kgs, 70 na 80 kgs. Ungeiga no hinge na umekire password na ina shafigire na gutiri mundu ka interfere nayo nginya ugacoka Kenya kana wi guku Kenya, onawe no uhote kumigira na nigetha ukorwo indo ciaku cie safe. Kire gwiko kuhuria na beno 0798 008 008 0798 008 na nigetha ukorwo wi muharine wa mbere wa kwigwatira handu ngigaga document ciaku na ukorwo ri safe. Ndikiririe na we ureciria kana we ureciria gwaka, ona we wi thiini wa mwako, we uraka apartment, we uraka bungalow, we uraka mansionette, we uraka flat roof, we uraka kanitha, we uraka mukawa, kana kiria giothe ungikorwo giaka
uma nĩ atĩ no nginya ũrĩbatara tairo, ũbatare kaburo na ũbatare terazo. Na hĩndĩ ĩrĩa yothe wabatara indo icio nginya cuma na thimiti, ũrabatara gũkora kambuni ĩmwe ĩretwo Express Terazo Center Limited and Hardware. Me harĩa bypass, harĩa wahetũka Kamakis, wahetũke njĩra ya kũingĩra Karuguru. Immediately wahetũka njĩra ya kũingĩra Karuguru, hau nĩho ũkũmakora. Merĩndĩrĩ available gũgũtungata akorwo nĩ kaburo na terazo icio na andũ marakwenderia material na oho magwĩkĩra installation. Koguo kĩrĩa ũgwĩka ũkũmahũrĩra namba ici 0798-333-000 nĩgetha ũtuĩke atĩ nĩ wahota kũnyitana nao, mamenye mwako waku wĩha na nĩ mekagĩra mũndũ free delivery. Kĩrĩa gĩothe ũrabatara kana nĩ cuma kana nĩ thimiti, ona kana nĩ terazo ũrenda magwĩkĩrĩre, megũkwenderia material na makũinstallĩre, na cost yao ndĩrĩ igũrũ mũno na material ciao nĩ genuine, nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahota gũkinyia kũhingia kĩoneki gĩaku gĩa gwaka mũciĩ mũthaka. Ũkũmahũrĩra namba ĩyo 0798-333-000 nĩgetha waranĩrie nao. Rĩu ngaribisha mũgeni wakwa etagwo Monica Muraguri. Hope ndinahĩtia rĩtwa rĩaku. Yes, asante sana. Karibu sana. Asante. Ndakena nĩ gũcera gũkũ wa Barũthi wa Thayũ TV na nĩ kwenda wananĩire tondũ nĩguo thauti yaku ĩthĩ. Gũkũ mwana kwanĩrĩra. Fio. Ta mũndũ wendia tũkuo twake na hau thoko ũrĩanagĩrĩra atekũmenya no ararĩria. No kwanĩrĩra gwake nĩ kũhota kũmũgucĩria mũndũ wĩ haraihu mũno agoka. Sawa. Ngeithie mwĩroreri na kamera ũmũhe marĩtwa maku mothe. Mwĩroreri njĩtagwo Monica Waithera wa Mũragũri, no andũ aingĩ manjũĩ Fĩi, witũ nĩ Nanyuki, no tũgaikara Ruiru bypass. All right. Yes. Oh, mũigĩra harĩa hakuhĩ na Express Terazo. Exactly. That's good. Nĩgũbatara ũcere hau wone ũrĩa marekanga tũmaũndũ. Nĩhĩtũkĩire hau. Nĩhĩtũkĩire hau? Nĩndĩhoĩ. Good. Rĩu rĩ, Monica, ndiũĩ ngũkwambia ha kana tũkwambĩrĩria Nanyuki kana tũkwambia ha. Reke tũbe tũmenye Monica aciarirwo kũ by the way, kahora. Niĩ njiarĩirwo Karatina, handũ hetagwo Kĩa Mwangi. Yes. Kĩa Mwangi. No tũtikarire mũno kũu. But nĩ thomeire kũu, no later on tũgĩgĩthamĩra Nanyuki. And partly rĩu Nairobi. Okay. Yes. No gũthomera Karatina kana? Thomeire Karatina, ngacoka ngathi high school Nanyuki. Yes. All right. Yes. Warĩkia? Ndarĩkia nĩ ndathire university Nakuru. But nĩ my dad wa choose course ĩyo. Ndabotige. High school wathomera kũ? High school ndathomera Nanyuki. Ĩtagwo thukuru ĩrĩkũ? Moi Equator Girls. Moi Equator Girls. Yes. Primary? Primary ndathomera Brookfield. Okay. Yes. Ndio nĩ twarĩ na kanyamu. Tondũ rĩrĩ nĩkĩo gĩatũma rĩrĩ. Ndio no ta roho akĩnjia acoka thutha hanini. Tondũ Brookfield rĩ. Ndathomeire Brookfield, no KCP rĩ. My dad registered in a public school. Okay. Kĩaritha-inĩ. So no rĩu ndathomeire private, but KCP yakwa ndekĩire public. No rĩu no gĩthiĩ gwĩkĩra public rĩ, nĩ mũbinde wega. Biũ, gĩthongo kũrĩa ndamaticaga. Nĩ ũkũhatũka kana no kũhetũkĩra? Nĩ ngũhĩtũka wereke tuge ndiakĩrĩ mũũgĩ ũguo. Ona twarĩtwo Brookfield? Brookfield, we nĩ ndageragia. Nĩ ageririe. Akĩhetũkĩra. Na hĩtũkĩire gatagatĩ wao. Agĩthiĩ Moi Equator Girls. Ngĩthiĩ Moi Equator Girls. Ngĩrĩkĩria Moi Equator Girls. Ndarĩkia, my dad nĩ andwarire JKUAT. Okay. Nakuru. No ndathire ngĩthoma 1 year IT. But it was not my endaga wĩke IT. Endaga njike tondũ hĩndĩ ĩyo yarĩ, it was some years back, koguo my dad nĩonaga technology nĩonaga haraihu, nĩkĩo kwĩragwo mũthuri na haraihu. Mako nĩ ndoĩ, njĩre mũthee wakwa nĩ core kaba ingĩona. Nĩũngĩamĩrĩkirie. Na ici ngĩrĩ mũndũ mũnene mũno. But endaga gwĩka something to do with sales. Rĩu nĩrĩo ndokire Kemu, ngĩka business administration. No practice it sales. Most of my years practice it sales. Warĩkia nĩ ũkuona wĩra kana? Niĩ nĩ nguona wĩra nĩ ndutĩte tondũ nĩ ndutĩire kambuni kadhaa, nĩ ndutĩire Kerriget, nĩ ndutĩire Crown Beverages, Castle Breweries, iyo nĩ wendagia njohi ya Castle, na nĩ ndutĩte Samia Agriculture. Yes. Samia nĩyo ndaikarire mũno. I was under Daima Milk. Okay. Yes. Wow.
That's good. So, of course, githomo kĩarĩ kĩja hau. Wĩra woerera ndũgũcoka cukuru. Ndigũcoka cukuru, ndigũthoma rĩngĩ tondũ ndaiguire hau ndathomete nĩ haiganu. Haya, family gũka ũgĩthoma kana yoka after family yakwa. Reke tuge family yakwa nĩ ndageria. No, it's always good to try. Nĩ ngeretie we. Gũkĩragwo ũgeretie maigana, ũkĩra ũgerie. No ndĩrakĩgeria. Okay. Yes. Rĩu nĩwacokia kĩũria. Family ndirĩ, no I have kids. Nĩ ndarĩ na my own biological child, no wakuire at birth. Aciarirwo at 8 months, no nĩ developed breathing problems. Okay. Koguo he died, but nĩ ndĩ ciana ingĩ inya. I'm their guardian, nĩ ciana cia my late sister. No nĩ ciakwa tondũ nĩ ngĩcirerete. Yes. Rĩu mũthuri for now nĩho kidogo. Mũthuri aigua ciana inya nĩ marora. No ndambe understand ati ti biological. No mwaka ndĩmakue. Ndũĩ oka nĩ ũndũ waku, na oka nĩ gũkwenda. Ndũndũ na mũbocia mbia cithomithie. No ndĩngĩikara nawe atuage itua mwĩha. Twĩ hamwe. Ta mere. Nĩkĩ maretigĩra? Bwana, nĩkĩ? Ndĩngĩkũ mũthuri ũngĩtigĩra majukumu a this era. No rĩu ngwĩciria nĩ tondũ wa my sister kũpass na nona tondũ akĩrera twana tũnini, the kids need a mother figure. Koguo ndĩreciria gũkorwo ndĩna mũndũ wa spare nao tondũ my sister young children need me more. Athikĩrĩria, otige gũtinda atĩ ũkĩgerera atĩ kũndũ kũrĩa ndũrĩ ũreciria kũgĩa. These are kids. Remember, they are not biologically yours. He nawe na mũtũrĩre waku wa wendo na wa kĩhiko. We agree. Koguo ndũkae kwĩyoha he ciana na biologically ciaku, ndio ndũgaciteithie. In fact, no wega gũkorwo we close ta mother figure. But remember, that is you and them, not you and your life. No, ngwĩciria atĩrĩrĩ, I was in a relationship, or not a relationship because it was a serious thing. No, nĩ yakĩendire ya in 2022. Na ndingĩmũcambia, he was a very very supportive guy tondũ na nĩ anyitĩrĩire nda lose my sister. But ngwĩciria nĩ ũndũ wa ũrĩa ndakĩmwendete rĩ nĩ ndagĩtekire time to get over him. But still, mũndũ no nguona with time. No, for now, to be honest, Shana, they have become my first priority. Yes. Okay. Nĩgwa ta hena chance irahingũrwo andũ aitũ. No mũndũ ũngĩenda mũndũ rĩ, ndĩho, they available. Okay. Wenda ũgwete hau nĩgetha rĩrĩ. Ĩtondũ rĩrĩ nĩ ũmenya hau ndũngĩario andũ marigwo atĩ fine. Okay, ndũrakĩenda. Mũndũ nĩ ndĩrerora angĩkorwo he mwĩroreri ũrerora nenda mũndũ no nyende. No mene ũkora ciana inya. Nĩ ũkora ciana inya. No ndũkamake tũti biologically ciake. Tiga gũkũhagũra mũno, ũkabika ikare gũteithia no go choose o kahora. Ona uka hĩndĩ njega tondũ ari two of them have just done university. Koguo rĩu rĩrĩ kama igwa university akarwa. Rĩu me university very soon they will have jobs. No kiuria mũndũ fiu ũgũkwenda na kwende no etigire responsibility. Kwanza ni ũngĩgwetera ndũramenda rĩ ona we ukiumaga rĩu maganĩte tondũ mamiona ndiragĩkwĩra ũgĩũke atĩ wĩtuĩke baba wao. Yes. Okay. Yeah. Akĩhiko ndakinyia hau pore ndiroria kĩngĩ gĩa kĩhiko. Sawa. Rĩu rĩ reke tũingĩre to the main thing. Cancer kana tumor ici kana ndũrĩ ciambĩrĩiria na ciokire atĩa mũciĩ? Rĩu 2019 rĩ my sister etagwo Mercy, it's a very emotional story. 2019 my sister ni diagnosed na stage 4 breast cancer. Koguo na it was early 2019 na toke my sister first of all was well to do. Ari nyama kema, she was doing everything for herself. Actually I was more dependent on my sister gukira uria ngari dependent on me. But thank God both of us that time twagikaga wega. Ni toke kiabirie process yake ya gwikwo mastectomy. Nekirwo mastectomy. We had a very good doctor. Ni amwikire mastectomy na agika chemo.
tondu ni undu wa between my sister kurwara in March na gwiko surgery in November, we were broke. Tondu first of all, my NHIF it didn't even cater for serious tests that were needed. Koguo unaona my sister shokaga biashara yake, niramuteithia, my elder brother ni aramuteithia. No nitwagikire harambe October of 2019 ya gugithie ni gwekwo mastectomy tondu ya weight ya my sister ndagitari atu advice arenda kumwikira kundu kwina either very good ICU ama HDU. Koguo ni ekirwo Nairobi Hospital. It costed a lot of money. No arata ni mokire, arata na family ni magiukire. Surgery githie wega, agika chemo, agika radiotherapy, na agikara. No kaundu ngwamba gucokia thutha ni gukwira ati stage 4 no ya my sister ni athiite lungs, ni ari na tunyamu twitagwo noodles. Amenyire stage 4? Yes, amenyire stage 4. In fact, na undu ria kugegania ni atiriri, my sister aiguire aturu ni akigwa kindu kiibu lymph nodes guy. Koguo athire ga clinic uria tuthiaga tu ugu clinic, akirwo ni guy, akiheo dawa 2 weeks, akigwa ni igwa uru, ni rio athire City Health. And I also thank City Health tondu kinya hindi iyo ni ma athire akorie kwina radiologist, agiko scans na ndui nirio monire there's something funny. Kogo niyo biopsy faster. Biopsy agakana those process. Kogo hindi no my sister ko ginya radiotherapy ri ni aheo dawa ni tweritwo ni oncologist. So yambite gufonta ga tumor. Gai kaiba ginya ni ndamuhutagia video kwa ni ndamuhutagia ngaigwa we ni aibite ru ni rio agikirio ni cancer, na ru cancer wa githimwo wero ni breast cancer. It has around 4 stages, 4 types. No very yaketire spreadaga so fast, but the problem was yari stage 4 na ni athite ginya lungs-ini. Ru ni agikirwo tugika chemo, twekire chemo before surgery, tugika chemo, agiko surgery, tugika radiotherapy na agikiuma thibitari. It was a very hard period tondu auma gwiko surgery ni ekirirwo pipes cia drain. Koguo twagurire a hospital bed. We had to buy a hospital bed ni wa very expensive, which is very expensive. Na no ndu tuguthirite bia already ginya mathibitari mumenye mare maone kugura kugura. No hindi ori what undu ria wari ho ni ati ni clinic ria ndari by then ya ratari ni mukire through so much, mukire through so much for my sister gukira arata my sister. That period my sister started losing friends pole pole. Ni akihonire na gikiambia radiotherapy. After that agikara no thina wokagira noodles ici ci lungs-ini ri no icia kukimo ni kwamba kwehera ruitireho, but ni developire thina wa githuri gukorora. No akirwo ni oncologist as we go eguthia gicenjagirio dawa. Koguo hindi yo twanjia kunyua dawa, you'll be on medication for the rest of your life. Na medicines ino tulithia tukone no ndira work, we give you a more expensive one. Koguo ambiririo na dawa cia 78 21 days. Ru no na within that period my sister ni ahuthirite bia ciake ciothe. Ni hindi yo ni ndari na a side business, ni ndekaga Airbnb. Koguo ngedia my first Airbnb tonona akirio na rent arariha ena ki niguo tuteithanie nake. Na agigikara no aikara for a while, ningi noodles iria cigicoka tondu chemo ni yamba kurugamio, sessions ni arikia no tukuga ati ni ciathira. No ru dawa eno aranyua ri ni ta like still a daily chemo nona. No ru aikara ri ni athiaga, tuikaraga every month tukathia like CT scans. Nona ru NHIF kinya handu igatinia. But during that time we raised money after umathibitari tukiria insurance. No insurance ya a terminal or chronic disease no mwagekoro na mwaka umwe. Koguo mwariha mwaka umwe ite kumuthondeka, mwaka uyu ungi mukariha niguo muthondeke. Na agigikara noodles ni ciacokire ringi. I don't know whether I'm pronouncing them right. Ni ciacokire, ciacoka
ningĩ rĩu akĩambia another session ya chemo. The problem with chemo is it's a very hush period. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ wendete biũ ndũngĩenda athiĩ through chemo, it's too hard and it was too hard for my sister. Koguo nĩ ndamũtwaraga thibitarĩ, nĩtwathiaga thibitarĩ tũgaikara nake. Then every clinic nĩoragia oncologist akamũria. Sorry. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩnjũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. At Express Terrazzo Center, we have 3 different colors of terrazzos. That is white, black and cream. Each color has 2 sizes. That is 3/16 and quarter. We also have flower terrazzo for your decoration. Kwere meja wa Nairobi, turakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru Bypass Kamakis, hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Yaragia oncologist akamuria. Will I survive to see my son graduate? Son yake alikagia campus last year. Daktari akamwira with the medication and probably by the time tukinya haure tugakorwo twagia trial clinics and maybe something good will come out of it. She kept on telling me, "Imadrawa ya Ngai ngahota kuona Brian akigraduate." She just wanted that. No, oreke gũcokia thutha. 2019 nĩrĩo twatwaraga my nephew university her firstborn in Kabarak. Koguo my sister aumire session ya chemo after 4 days tukimwĩra niĩ na my brother tutware my nephew Kabarak, akiuga Asha at least nĩarenda gũkorwo hau those moments. Koguo tukimũtwara, koguo nĩendaga biũ kuona mwana wake akigraduate. Okay. Rĩu nĩangĩkarire agĩkaga chemo, dawa increase tulifika point turarĩha dawa after 21 days 144,000. Wakinya we sold, you know, kwere between 2019 na 2022 nĩtwendirie indo everything tũgĩtigwo tũtarĩ kĩndũ. Koguo 2021 my sister akihana acenjerio dawa rĩ akihana tambĩrĩria kũ recover. That time nĩacokete nĩathiĩte na nyuki gũikaraga na my mom. Akihana tara recover. Akĩra my mom nĩũndũ wa ciana na thukuru rĩ no wende kũgĩa biacara. No wende kũgĩa biacara tondũ arutaga wĩra wa thitima hĩndĩ ĩyo. Akĩra my mom no wende ũhoro wa biacara. Koguo my mom tũtiakĩrĩ no hoti tondũ it exhausted everything rĩ. My mom athire akĩoya loan against our homestead. Akĩoya loan makĩiga nduka na nyuki ya thitima. Na my sister akĩambĩrĩria gũthiĩ but akĩambĩrĩria kũrwara rĩu biũ. Akĩragwo atĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo COVID still kwĩna COVID na nona nĩ issues about lungs nake. Akeragwo ndagakoragwo where there is a lot of people in public tondũ angĩgĩaka ndariuma ndarĩ kũndũ na nĩenda gũthiĩ nduka-inĩ yake. Koguo rĩu nginya tondũ rĩu niĩ Airbnb iria ndarĩ nacio hĩndĩ ĩyo nĩ nyenjetie. I had only remained one. And remember also nĩ ciatuĩkire affected during COVID. COVID. Koguo rĩu my sister agĩikara mũciĩ rĩu nduka-inĩ yake gũgĩkorwo na mũndũ no nduka nĩ yagĩthire thĩ tondũ
then tutireka, me had lost my job during COVID. No nona riu at least ndaranaga Airbnb na gatwika agent ni ndonaga tubia. Koguo hindi iyo riu ukiandikwo mundu nduka-ini, no with time nduka ni yathire igithiaga thi. But in 2022 in January tukiremererwo twi family ndio ndawa ciathire iguru na my sister arakoma thibitari akauma ndio ni twekeirwo show, ni twagire bahati tugikirwo show, agikirwo show nikiengei live agikirwo ino show yao ya kameme kengei akimwikira show na akiona bia agicoka thibitari tondu ni abataire gucoka thibitari agicoka thibitari akiadmit at least hiyo pesa ikamsaidia. But in June githuri yake gikoma was my sister April June ndakomaga twi nyumba akomaga ikarite thi ndakomaga aturide ura imagine mundu utari wakoma ni gukorora akororaga utuku mugima aikarite thi. My mom couldn't sleep, we couldn't sleep. Akomaga agikororaga agakora riu ni gwakinyire agitwika was agigitwarwo thibitari. No hindi atwarirwo thibitari ndainuka ndathie kuria ndagitari riu one of my brothers ari Nairobi akinjira ati njurie ndagitari whether no tukemu transfer. Ndagitari ndakorire kuwa njirire ekunjira the honest truth, my sister does survive. Tondu hindi iyo akomete thibitari koragwo lungs ciake ciina mai arutagwo nyamu yake ya kurutwo mai ri akoragwo one pipe mai na ringi thakame. My sister akenjuria ati kariki thakame kariki nginya thakame irauma. Sasa kijeta thiurie ndagitari ndathi niyo ndagitari anjirire there is nothing to be done. Your sister darina na thiku nyingi muno cia guikara na toni kwi undu very urgent ndokaga gwika that Monday Nairobi gicoka Sunday. My brother akigurira Monday akinjira my sister ahurire Monday around 5 o'clock no ndari na gukuru Kenya akinjira ati my sister ti mwega muno nimeti ambulance nimekumutwara Utspan Nyeri. Koguo ndahota njuke tondu I might not meet her alive. Koguo Tuesday very early in the morning tugithie nie na my brother no tugithie tukiwa Karatina ngira driver wa matatu riwe twathire na matatu ngimwira ndaigua guthi Kioro no he kindu uri tondu ni twendanite muno na my sister he kindu something left tukiwa Karatina ngira driver ndenda guthi Kioro so he stood in a petrol station kithie ngioka ngira my brother atwari nake ngimwira ni ngwiciria something bad has happened. No tugikinya thibitari riu ndo twakinya thibitari uria mundu andu twakinyire Nyeri town tukioya taxi haria andu maigago ri ndonire best friend ya my sister okite kungira alafu uria ngitira matwirire tuthiire ni ngiti ya mochari koguo agioka kungira agioka koguo already he undu wa communicate meciria-ini maku agioka na akinjira my sister ni akuite like 30 minutes ago. Nirio ndagithire ngikimwona ndakurie na mundu uria the way she was peaceful nake. In fact murimu wa my sister kindu kiria kindura muno ni ati she was the most peaceful person. Ona rimwe ngoragia ona rimwe ndakirire ngiuria ngai wendaga atiama tondu my sister ndari ahitiria mundu no andu ni mamutigire aratake ni mamutigire fiu. I can tell you for sure digitara rata my sister makinyia atatu aria mari moka kumura not anything ukakumura anyandikagira message egicagia kanjira ati I still even have the text messages akanjira ati come home because you know you're the only person I have. You're my best friend and you're my sister. Just come home and see me. No, anyway, that is how it happened.
na agĩkĩpass. It's a story ndirĩ ndahota kwaria kana kwĩra mũndũ tondũ I know it's painful. It's too painful. Alafu ngarigo kaiguthiaga atĩa tondũ my sister did everything by the book. Arĩ mũndũ ũrĩa ona gũtirĩ mũndũ thaa ici ona mũndũ ũngĩ watch auge thaa ici auge my sister ndarĩ ahĩtĩria mũno, nĩendete thayũ, no nĩ mũndũ ũrĩa ona wĩ mũrwaru rĩmwe nĩwendaga andũ agũkũrora. Her friends neglected her. Na nĩwe mũndũ ũrĩa atũraga ateithagia arata ake, they neglected her at the end. No rĩu twĩnake 2022 atanakwa tũthiĩte clinic rĩ, niĩ nĩ ndanoticĩte my right breast nĩ kũrĩte gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Or in the process ya gũcugurithia your sister? Rĩu ndĩmaita my sister gwĩkwo PT scan nĩ gwekanagwo mammogram for free. Niĩ nĩ ndanoticĩte nyondo yakwa ya right nĩ nene, but there was hakukua na lump ndani. Koguo ndĩrakwĩra my sister tondũ ĩyo nĩyo na ĩngĩakĩmũragire tene tondũ angĩagĩciririe nĩ the same thing. Rĩu effect ĩrĩa ndaiguaga nĩ atĩ side ĩno yakwa kuma ngingo gũthiĩ nginya waist ya right ndaiguaga ta ndĩragucio, no you're always tired. Koguo ngĩthiĩ mammogram, ndathiĩ mammogram rĩ, your sister nĩ mwamũthika? Nĩtwamũthika. So within no time nĩguo nawe weciria ũthiĩ ũgekwo kĩrĩa? During that time 2022 my sister tanakua twarĩ nake KU referral. Kĩrĩa wekire wathi test ndwamwĩrire? Ndiamwĩrire. Koguo ona ndiamwĩraga, no nĩanjĩraga kanjĩra nĩ ta nyondo ĩmwe yaku nene gũkĩra ĩngĩ, but normally biologically nyondo ĩmwe ĩkoragwo nene gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ, no ti that big. No rĩu yakwa nĩ ndanoticaga nginya ngagĩa ũrĩ wagĩa ĩtagwo insecurity issues, atĩ nginya ndũngĩarutire forward nguo tondũ ndonaga nyondo ĩyo nĩronekana nĩ nene. No ngĩdecide kwamba kũhandle maũndũ ma my sister marĩkie nake. In fact ndaikarire ndiganĩirwo tũgĩthika my sister. After my sister rĩngĩ ũreciria this is normal, even though he kaũndũ karakwĩra kũringana na kesi ĩrĩa ũrahandle rĩ, yake harĩ breast cancer bado? Yarĩ breast cancer. Rĩu ningĩ haha nĩ ũrengeri gwĩciria, no ndũrenda gwĩciria mũno, mwambe mũrĩkanie nake. Tondũ rĩu nginya after akua rĩ, niĩ nĩ I had to do therapy tondũ nĩ ndabaitire depression for long. Andũ arĩa manjũĩ, it's very few people mamenyire nĩ ndabaitire depression because ndathire na mũndũ eragwo wathiĩ chini ya maji. Ndathire chini ya maji tondũ ndanotizire nĩ ndaikaraga itekũrĩa like 4-5 days itekũrĩa, but na nĩ ndarĩraga mũno kũrĩra piũ, nginya kũhoya nĩ ndatigĩte kũhoya ngera Ngai some things are not fair. Ndaugaga atĩrĩrĩ ona gĩkorwo no mũndũ gũgĩkua rĩ, at least mũndũ abataire gũgĩkua mbere nĩguo family ndĩgagĩkorwo ya exhaust everything. But ithuĩ twa exhaust everything we borrowed, na still my sister eventually died. Rĩu after that ndabaitire depression, na niĩ ndiamenyaga ũrĩa andũ maugaga atĩ nĩ ndeciragia no a morning period. No kwĩ mũthenya ũmwe ndathire bafu ngĩikara floor-inĩ ya bafu, ngĩikara floor-inĩ ya bafu ngĩhingũrĩra shower. It was a very very hot shower. Ndahingũrĩra shower, ndaikarire shower ĩyo ta mathaa merĩ, ndakomire njikarĩte thĩ. So ndauma at some point niĩ ndione ata kwa happenire, ngĩkĩigua nĩ I shared na a friend of mine nĩ ndagĩtarĩ akĩnjĩra it's a point of concern, na nĩamenyete it's a point of concern tondũ nĩanyonete nginya ndaruzĩte weight. Koguo akĩnjĩra nĩarenda kũndĩhĩra therapy. I attended therapy, ndiaconokire na nĩndathire therapy, na no njuge for me
therapy work tondu ni mundu itoi nderaga maundu maria ndiraigua. It worked. But riu ka process kaure no back kuria thutha wa mutwe wakwa no ndiraririkana kaundu ka nyondo yakwa. Yeah, right. Nida ngikara 2022, so last year 2023 he murata wakwa muno ngimwira tukaita nake thi ngimwira ni ndiraigua wega na ni ndiraigua ta ndira freeze guko ndiraigua ta ndira freeze this side na ngimwira horo wa nyondo kiki uguo akinjira andware hau bypass thibitari one kana ni unajua daktari wanaweza finya iwa kwenda kwena lamp tugithii no guteikania lamp no daktari akiuga nyondo yo uri hana ri it needs a specialist, a breast specialist. Koguo ni ndagi contactire o breast surgeon uria wa operated on my sister ngithi gwake office ki ni andumire test, a lot of tests na ngigithie riu ndoka nirio amenyire it's a tumor. Ni tumor but is yeko nginya biopsy, it's a non-cancerous tumor. That is undu ucio ni undu wari wa mbere at least nderire Ngai thengio tondu kwenya nduri gwatine tondu ndiri gwatine no still akinjira tondu nyondo yakwa ni nenehete muno ri yani nginya ni ndekegira hood ado ngithifite ndekerite hood tondu ndona riu ndireciria ni mura notice whether andu matira notice no andu amwe ni ma notice agaria manjui ni ma notice aga koguo ni athire na agikinjira ni go need surgery ya kuruta tumor iyo. Riu kurora thutha ngirora ngiona family yakwa undu wa mbere ni maharire kwambia kumera maundu maya ri ona kumuraga ngoro. These are two sisters. Umwe akwa ne breast cancer nake na tumor. Then ucoke uke riu maigirire kiundu kiu atiumere ma imagine bice marahuthuria no arathire. Koguo ngiinuka mucie ngiinuka hau no ni nderire my elder brother ngimwira ndendekanaga mbia nyingi no ngimwira ningukimenya seek advice na menyo ria gwika. Ndacoka Nairobi kwi foundation icugurikagira atumia mangiga issues cia nyondo non cancer related. Koguo ni ndagetire in touch na ngiheo appointment na ngithie na makiuga part of the money ni mekuriha koguo murigo ugithie thi na andu amwe ndoi riu ngiki create WhatsApp group na makihebia mahebia itiakinyirire ciari cia surgery no ndia kore ndatigitie ABNB imwe koguo ni nda offsetire my ABNB na ngigithie na ngigiko surgery na igituika successful. In fact muthenya na ndekirwo surgery to ndekirwo ya whole afternoon and some part ya utuku koguo na riu ndarestire the whole night. The next day nirio ndahurire mami ndoi muthenya wakwa surgery ngimwira ni ndirathire surgery na ni ndiraumire na ndiratwikire successful. Undu ucio no gwiciria ona nikabaita ngiamurire ndimuhonu tondu undu ucio no amuthumburire muno tondu in the first place anjurie kai wi murwaru ta maci ngimira aca. In fact ndamwirire ni kunyihia ngunyihagia nyondo niguo ndamwirire tu niguo ndakagie kwambia kumwira tumor na kiri macio ni maundu atekwa understand. Na ngigikara thibitari a few days na ngiuma no ndaumare ni ndaikarire kwa murata wakwa 3 days no ndathiaga very thiini ri ni ndari na ka period ka self isolation ni ndendaga gukorwo ndi wika tondu ni ndaiguaga kurira ndi wika uguo koguo ngicoka gwakwa. Ndacoka wakwa ndekaga clinics every after one day na gutire clinic yakwa yanyihagiriria ngiri nyanya tondu ni dressing na ndui kiugo. Koguo one of after a week kuma surgery kuma thibitari ndi mucie
ngithie gwithamba ngigwa muruki utari mwega muruki wa kirondo utari mwega koguo ngihurira ndagitari no ndagitari ari booked muno no akinjira uka clinic ri nurse ni akarora niki ndathie clinic wakorirwo kironda giakwa ni kihinguku it's open na nurse akirwo a clean ohewe a bandage wega ngacoka the other day njuke thie theatre. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. This is the second. Akero ajohega joke theatre, but now ni kaka a period of like 1 week because nona ru gushoka theatre ni koreis biaige. Gigikara eventually gigithie thibitari. Reke ngwire that was kuma gikukia my sister, that was the second hardest thing gwika tondu muthenya ucio ngithie thibitari ri ndathire ndi wika gutire mundu wandwarire thibitari toria we wari ho for your sister. Yes, the first surgery ya mbere ri Fred's andu ni mandwarire no ya keri ndathire ndi wika ndirikanaga ndi reception ya thibitari ge prepare ngĩambĩrĩria kũrĩra nginya surgeon akĩnjũria atĩrĩrĩ atĩ akĩamba kũnjũria karĩkĩ kũrathiĩ na mbere kĩ ngĩmwĩra gũtirĩ no nĩ ndaiguaga loneliness ĩyo ya atĩ no wende mũndũ nĩ wenda kuma theatre ũkore mũndũ agwetereire on the other side no ndiakĩrĩ na rĩu hĩndĩ ĩyo rĩ ndingĩa tagwatia gũkuithio ndingĩakuithirio mwĩrĩ wothe tondũ it is specific kũgonio koguo ndagonirio just around the breast. Niĩ ndĩ mbetha-inĩ wa surgery ndarĩrire for a long time nginya ndagĩtarĩ they delayed with 1 hour kũnjĩka surgery tondũ ndarĩrire mũno nginya one of the nurses agĩkĩnjĩra okay I hold guoko at least njigue ndĩna mũndũ no ndeyũragia hau ngĩũria if my sister was here my sister agere nani at least ningĩamenyaga ndauma theatre nĩ ngũkora mũndũ the other side no God is good ndagĩthire ngĩkwo surgery ngĩkwo ilikuwa kurectify na ngĩkĩrĩkĩrio ngĩikara 2 days ngiuma thibitarĩ na ngĩinũka na nĩ thiaga clinics no kwina final procedure rĩu noyo ndigarĩtie tu peke yake. Hey, we such experience apart from your sister and you ni kwana corona case ya kindu ta cancer thĩinĩ wa family yanyu? Sister ya my mom ni akuire back in I think early 2 or 3 na breast cancer bado. Haya, is it not worrying uri undu ucio urecokera thiini wa family kana muoyaga o lightly? Ni ndijuga tondu gutire mundu ngiukire na breast cancer tiga my sister I don't know ndiuria ndiendaga gwiciria ati it is genetic ndiendaga ku believe in such things that is genetic but maybe ona tutukiugana no wa believe do you take action spiritually to do hema urora gukona atiriri why breast on a tumor no why breast eke tutaka bloodline even if we don't believe we still pray and cancel that too at least make sure akone jere wegerete ri you cancel because sister your mom then your sister then nawe nyodo yakwa ndo yagena tumor hau ne harona ni hena kaundu karathiururuka family in as much as we may not agree ndungikira uguo assume na wiyurie why breast tiguo so gwiciria it is always good spiritually gwiciria kaundu kau nigetha
bloodline icio nĩ wega gũcikanja tondũ ndanaigua cases ta icio igathiĩ ithiũrũrũkĩte ũgakora family yanyu kwarĩ na mũndũ, family ĩno kwĩna mũndũ, ciana cia mũndũ harĩ ona ũgakora kaũndũ kau nĩ karecokera mũno na ti kawaida, especially mũrimũ ta ũcio gũtuĩka nĩ ũrecokera. Don't forget ona ĩyo ĩretwo cancer yambĩrĩrie ta tumor no harĩa yakorwo ĩ cancerous nĩwanyita. Koguo it's always good spiritually gwĩciria gũkanja maũndũ ta macio tondũ mahota gũkorwo nĩ kind of a trend. In as much as tũngiuga atĩ tũtiendaga gwĩtĩkĩra kana gwĩciria nĩ ũndũ ta ũcio, there is need to feel nĩ wega kũhoya makĩria na most likely ona gũgĩkanja ũndũ ũcio tige gũthiũrũrũka family-inĩ tondũ ndũĩ haswa nĩ kĩ kĩu. You cannot tell. Nobody can explain cancer nĩ ndũ na tumor icio nĩ ndũ ciana ingĩra family-inĩ. Tiguo maita maingĩ mũndũ acigwo ikĩhandĩka family-inĩ ingĩ no rĩrĩa aigua atĩ ũndũ ũcio no ingĩra family-inĩ yanyu rĩ, then you're like okay, koguo nĩ kĩndũ, yani nĩ kĩndũ ũrona wona see your sister ti kwĩrwo rĩu wa take your sister through that journey. Na ndakwĩrwo gũtũndĩ in a case, in fact is an ongoing case na rĩu kwanja yake yambĩrĩirio tumor na amenyirwo gwĩciria stage 4 na ndimenyaga mandagĩtarĩ macio ma cancer marutaga kũ ngoro ya kwĩra mũndũ atĩ ndũrĩ na time nene. Okay, ndiũĩ kana meraga exactly mũrwaru kana meraga ũrĩa ũradire na mũrwaru, meraga ũradire na mũrwaru. Nĩ tondũ rĩu mũthuri ũcio namwĩka interview nĩ augire ndagĩtarĩ nĩ mamwĩrire mũmanage tu, you know, it is not good. It's not good. Tondũ no imagine ũkĩmanage mũndũ ti wega. So mũtumia ũcio rĩ twacemanirie case yake ona ngwĩciria niĩ ndathiĩte JCM kawaida na kũrĩ andũ aingĩ mũno moka Sunday meciĩti nĩ mekuona Reverend Ben, which is it is not possible tondũ ahunjia nĩ marĩ thikũ iria monagwo ta rĩu take angiuga nĩ kuona andũ no ũngĩmuona especially on a Sunday. Koguo mũtumia ũcio rĩ no rĩu case yake yarĩ nditũ mũno no na nditũ rĩ ndũka expect atĩ case ĩrĩ gũka ti nditũ. Koguo he mũndũ wamuonire na akĩnĩ reach out hwainĩ na mũtumia ũcio okĩte akĩblindaga with the reasons tumor ĩno yake rĩ ĩhutĩtie breast ĩgacoka ĩgathiĩ njegeke ĩkarengwo rĩa mbere rĩa kerĩ rĩu ĩyo yarĩ ĩrengwo rĩa gatatũ na tondũ nĩ yabĩrĩte gũthiĩ kemo nĩ kwaga mbeca. Koguo tumor ĩno yambĩtie ĩkagwa nyama ĩkarengagwo ĩkarengeka ĩike. So it was painful. Ũndũ atĩ ambire gũkoma mathaa matatũ nĩgetha agĩe na hinya oe matatũ macoke Mũrang'a tũmoimĩte o Mũrang'a. So when I had that case ndagĩthire ngĩrescue na she's doing well. In fact ũngĩona mbica yake ona no make mũno na agacokwo nĩ kamwĩhoko tondũ radio therapy nĩ ararĩkirie kemo no arathiĩ na mbere and we paid everything. Koguo rĩ when you talk of breast cancer especially for women it's nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno na ũtumia ũcio ndamũrorire ona akĩgeria ku explain nĩ ũrona ena ruo na nĩ ũndũ arĩ mũnginya nĩ ku explain na koguo kĩaria ũhoro wa tumor whether cancerous or not cancerous ndũngĩhota gũtarĩrio nĩ ndũ nĩma ndũngĩhota nĩ tondũ indo ta iria twetaga ndutu nĩ ũngĩahotire kũanatandio nĩ ndũ na yarutwo nĩ kuma but kĩndũ gĩkĩ wĩimbo gĩkĩ kĩroka gĩgacoka all of a sudden gĩgakorwo fact nyamũ ĩngĩ ya kũmonitwo early stage. I have a case ya mũtumia ndĩrekithirie ningĩ surgery kũrĩa Outspan ararĩ na tumor cigana tumor mũgwanja ciarĩte raini ũguo na twakwa twarĩ nake thaa ici rũcinĩ ciarĩte raini ũguo ya mũico ararĩ haha. So she sent the pictures now acirorũka what is that and then imagine mũgwanja tena ti handũ hangĩ kĩongo ciothe ciarĩte raini ũguo. So nĩ mũndũ ũtangĩhota gũtarĩria and therefore that calls for nĩ wega mũndũ gũkorwo ngona spiritually maũndũ ta macio magĩkanjwo nĩgetha ũndũ ũcio ndũkana ũtige kũhana ta ũrethaga trend family-inĩ gũthiũrũrũka. We rĩu your mama hana atĩa? My mom rĩ my mom nĩ atuĩkire affected nĩ ekirwo counseling nĩ ekirwo counseling no nĩ anjĩrire kaũndũ kamwe akiuga atĩrĩrĩ atĩ mũciari agĩciara mwana rĩ ũciaraga nĩguo mwana waku agaga gũthika
no tiwo gathika mwana. She has done counseling nginya kanitha-inĩ, no nĩ arĩ na issue ya pressure, koguo nĩ atuĩkire worse. My sister akua tondũ body ya my mom na niĩ na my sister was a nĩ body andũ aingĩ mataelewaga, but nĩ twarĩ very very close ithuĩ atatũ. No nona rĩu nĩ maikarire na my mom hĩndĩ ya ithuĩ ta rĩu twĩ gũthũkũma nĩ maikarire nake, yani ndwari ya my sister hĩndĩ ĩrĩa yatuĩkire njũru biũ rĩ, my mom nĩ amĩonire daily, nĩ amonaga, koguo ndarĩ get over it. Alafu yani akoretwo arĩ mũrwaru on and off, pressure ĩgathiĩ igũrũ, tondũ rĩu nginya nĩ kũrigwo after everything she did. Rĩu ndĩrakwĩra hĩndĩ ĩyo my mom nĩ gũtirĩ mũndũ wĩtĩkagia mwana wake nĩ egũkua, koguo ta rĩu my mom akĩmuoera rũni na mũgũnda rĩ, my mom oĩ my sister nĩ egũthũkũma na nĩ ambĩrĩirie gũthũkũma na kũrĩha, koguo no rĩu maũndũ macio my mom atigirwo akĩrĩha, atigirwo rĩu akĩrĩha. Nĩ akoragwo ahinyĩrĩrĩkĩire, no ngwĩciria for the sake of the children ndingiuga nĩ mwega ũguo, no nĩ akĩgeragia. So your sister's case and your case, how has it affected your life on a normal daily life? Niĩ ũndũ ũmwe ingĩkwĩra nĩ atĩ nĩ ndaruzire everything. No na harĩa ndĩ thaa ici ndĩ zero, tondũ before 2019 niĩ ndarĩ a well-to-do person, ndiarĩ na thĩna any na kĩ what, but ugonjwa ya my sister ĩgĩũka ĩkĩoya everything. Tondũ no rĩu mwĩ family no mũhaka mũcombine. Niĩ nĩ ndarora, niĩ ngũkwĩra niĩ ndwari yakwa unless mũndũ ahenanie ũguo arũgame, apart from arata marũgamĩrĩire surgery ya mbere, it has been me. Arata nĩ kwĩ arata matathiaga, kwĩ arata bado nĩ ũkũigua magĩkũhũrĩra thimũ, unataka hii nataka kuko, no nona ndũngĩtũra wĩtagia andũ indo, ndũngĩtũra wĩtagia andũ. Na niĩ ndarĩ mũndũ arĩ na biacara ciakwa, no ngĩtũra ũpresaga arata aku. No I thank them tondũ kwĩ amwe manũgamĩrĩire, matirĩ mandiga nginya thaa ici, but as it is niĩ na mũndũ ũrĩa ngwĩciria gũcokeria ngatho mũno nĩ landlord wakwa. Nĩ andũ aingĩ maticokagĩria landlord wao ngatho, but me I want to appreciate mine, tondũ landlord wakwa nĩ mũndũ ũrĩa ũnyũmĩrĩirie for a long time, na nĩonire nĩ ndarwara na akiuga tondũ ti kwenda ndenda kũrwara, at my own period ngasort my bills nginya hĩndĩ ĩrĩa ngakorwo ndĩ mũndũ wakũhota gwĩcoka harĩa ndarĩ. Unaona ta rĩu ithuĩ, the good thing is we kaũndũ kamwe itanakwĩra, my sister ciana 4 rĩ, my sister adoptete 2. 2 kids are her biological, koguo 2 are not hers. Na we watigirwo ciothe 4? The adopted ones and hers. Now the good thing, 1 adopted boy and my biological nephew ni mararikirie, my nephew ni ararikirie university, when ararikirie KMTC. Ici nini ni umwe adopted na umwe wake wa my sister grade 7, kau kangĩ nĩ kairĩtu ke grade 4. Okay. Nĩ rũĩte bara. So what next in your life? Ũndũ ũrĩa first, tondũ ndikĩrĩ ndĩra-recover, my wood is still being managed, koguo nĩ ndĩrenda pick up. Ona pick up ũthiĩ, I'm not lazy, nĩ tondũ nĩ ngoretwo day out of work for 7 months. Nimekuwa tu home 7 months, tondũ mostly nona ũndũ ũkũ involve kũrutana mwena ũyũ, I can't do it. Ndingĩka wĩra mũritũ wa kũrutana mwena ũyũ, but kĩndũ kĩrĩa kĩa mbere nĩ
hone completely niguo no menya wi murwaru ndukikihota nginya gukiruta wira Wow. Okay. Nduko ono thomete ru gutiri wira ungiamba kuruta for now nginya hone. Lakini the doctor alikuwa ananiambia kwe procedure fataire guthie gwikwo, it is not surgery, no ni ya gukausha kironda. So aranjiraga if I manage to do for the procedure 2-3 weeks I'll be back to my normal. Ne joika therapist. Joika therapy. Ni jikaga therapy na ni clinics. Ruthiaga every week I go for clinic once. Okay. Yeah. Wow, ni kuhera namba yaku ni nda mundu ungienda go support either therapist, clinics or any other kuhota ku manage stability yaku. Yes. For now before ugicokete gucokereria mawira-ini maku. Na kamera no hera namba yaku. Namba yakwa ni 0722 287433. Shokera rege. 0722 287433. Irutaga rito ririko? Monica Muraguri. Monica Muraguri. Yes. Hey, such a case utangihota I think kiria muraria gwika ni mahoya muno na go support na njira ria ngihota tondu he maundu mangiurigagwo ndungihota utariria moimire kuna magathia atia wana taru kiria gitumite kironda kiu kiage kuniara tondu he maundu ungirigwo kirarega kuniara niki tumor ni yeheririo na kiagwo ni yeherio kihone but Ngai ni aguteithia. Thank you. Kio kia mwisho enda kuga ni thengio muno ni ndu wa kuigwa kiriro giakwa no ka host guku na he kaundu ingenda kwira andu be kind always. You don't know what a person is going through. Yes. Kwina arata mana kurira kuma hende your sister. Na kwira arata mari manyitira tariu no kan tika no nyende gucokia ngatho no mundu no acokagiria mundu ngatho. Yeah, sure. No nyende gucokeria ngatho cokerie mofo na nguvu yake itago adventures ni omanyitire muno surgery ya mbere na kwende my sister acoketio thibitari makinyitirira muno ona kwi arata akwa personally onao bado manyitirire muno na kwenda kumufamily muthuri wa bata na ndamo auto spares ni kwenda kumera thengio. Yes. All right. Yeah. Good. Tukurikiria hau mureri wa Baruthi wa Thayo TV ungenda ku nyitirira wa sister haha ni hena namba yake ya thimu no muteithiririe kuhota ku manage therapy icio muikarire wake na hihi the other procedures iria gugiukarite nigetha ahote gucokereria wira-ini wake ni tondu kana mawira-ini nigetha ahote kurutira wira ti mundu wenda gwikora hau ti mundu wenda gwikora na cancer kana tumor mane maundu makoraga mundu yana wia na for you to live no nginya manage, for you to live no nginya mahike no Ngai ni akumuteithia and all shall be well. Tukurikiria hau na tondu ni ngukuhete ndeto ya kuma kure kwa Express Terazo Center gukuhe namba ciao cia thimu we ni ukumariria ondu macio mangi mothe ni mugucira namba yao ni 0798 333 0798 333 no gukuhe namba yaku ria gwa safe nigetha ungimahurira ni gutaririo uria meka delivery na nginya sizes. Namba yao ni 0798 008 008 008 008. Thank you so much, Monica. Thank you for having me. Ngai akugitire na kuige matuko maingi. Amen. Aro guturia nginya biganie. Amen. Gutura guku thi. Amen. Thank you so much. Bye bye.